Ithika muno mwiroreri wa sheshini ya mahiga matatu na nda kunyita ugeni thiini wa tabarira ya rungaria mithiri. Ni ngatho cia mwanya ni gukorwo nyitanire na ithuĩ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Rĩrĩ tũrathiĩ na mbere na tabarĩra ĩno itũ ya rungaria mithiĩre, na ngakĩhoka atĩ nĩ ũkoragwo ũkĩgunĩka mũno makĩria nĩ ciugo iria twaragia, o ũndũ ũmwe na kiugo kĩa Ngai, nĩ amu ũngĩikara haha na wage kũgunĩka nĩ ũndũ mũru mũno makĩria. Gĩkeno gitũ nĩ rĩrĩa wakorwo ũkĩgunĩka hamwe na ithuĩ, na rĩrĩa Ngai agakorwo akũingĩrĩire na ũgakorwo wĩ mũndũ mwega nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa ũratabania gũkorwo mũgiritanĩtie namo. Na mũthenya wa ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ handũ hega ha gũikara. Rĩrĩa wĩ mathĩna-inĩ, rĩrĩa ũragerera mĩtandioro, mathĩna matiganĩte na mĩnyamariko ya mũtũrĩre, nĩ wega mũno gũkoragwo ũkĩmenya atĩ wĩ handũ hega, handũ ha Ngai, handũ ũrakorwo wĩgiritanĩtie na Ngai, na handũ hothe Ngai arĩ. Kwĩragwo maũndũ mothe mathiaga wega na makagĩrĩra wega, na nĩgetha ũgakoragwo wĩ mũndũ mũrathime, na mũndũ ona agĩthiĩ na bara nĩ aroneka nĩ mũndũ mũrathime, na mũndũ wĩtanĩtie na mũndũ ũrĩa wĩ hinya mũno makĩria thĩiniĩ wa thĩ ona igũrũ, na nĩwe Ngai ũrĩa tũtũraga tũgocaga. Tũnyitanire na Pastor Kamau wa Victorious Lord Seekers Ministry, na nĩ gĩkeno gitũ gũkorwo tũgĩkinyithanagĩra nake, nĩ amu nĩ akoragwo agĩtũteithĩrĩria mũtũrĩre-inĩ witũ, na gũkoragwo agĩtũhe kiugo kĩa Ngai kĩrĩa arĩ ũtũũro na muoyo thĩiniĩ wa ngoro citũ. Marĩtwa makwa nĩ Mary Kimani wa Maina, na nĩ ngatho cia mwanya nĩ gũkorwo ũkĩnyitanĩra na ithuĩ. Pastor, wĩ mwega? Mwathani Ngai arogoce. Amen. Mũtũũrĩre waku ũkĩhanĩte atĩa kuma rĩrĩa tũkĩrĩgaine? Kuma rĩrĩa twarĩgaine na Jesu nĩ Mwathani, na nĩ ahonoketie. Na Jesu nĩ Mwathani ona hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Amen. Ngai akumio mũno. Amen. Ũmũthĩ ndĩrenda tuone thĩinĩ wa ibuku rĩa kĩanjĩrĩria. Kĩanjĩrĩria 45. Na tũkuona ũngĩenda wega Genesis ĩyo na ũngĩhota gũthoma yothe. Nĩ wega mũno. No tũkwenda kuona rũgano rwa Juthufu. Harĩa mũico-inĩ, harĩa mũico-inĩ. Hĩndĩ ĩrĩa gwatuĩkĩte ndũĩ Juthufu nĩ arotete iroto igĩrĩ. Kiroto rĩ kana nĩ kĩahingire, tondũ kũrĩ andũ mena iroto, ona mwaka kũrĩ andũ mena iroto, no maũndũ-inĩ marĩa magereire matirete kĩ iroto ciao nĩ makahingia. Angĩ magakua ngoro makinyanĩra, reke ndĩmwĩre nĩ harĩ na mwĩhoko. Amen. Na nĩ kũmũintroducĩra topic ya kĩhunjio gĩkĩ twathianga. Twakinya mwaka-inĩ wa 18 nĩho ngũmũintroducĩra, na to tũkwanjĩrĩria 15. Mujitikia thome 15, 16, 17, githoma 18, niko muintroduce. Thank you. Tuambiririe na muraini wa 15. Mwiroreri tũrathoma kĩanjĩrĩria 45 mũhari wa 15. Nguria kĩrĩkanĩro gĩaku nĩgetha tũtwarane hamwe na nĩgetha tũtaũkĩrwo makĩria. Na nĩngũthoma. Ningĩ akĩmumunya ariũ a ithe, akĩrĩraga, amahĩmbĩirie. Thutha wa ũguo ariũ a ithe magĩkĩaria nake. Na rĩrĩ, ngumo ya ũhoro ũcio ĩkĩiguo mũciĩ wa Firauni, gũkĩĩranwo atĩrĩ, ariũ a ithe na Jusufu nĩ mokĩte. Naguo ũndũ ũcio ũgĩkenia Firauni ona ndungata ciake. Mbokinyie hau. Handũ haha arĩ na ithe witũ ngũcio nĩ moĩ rũgano rũrũ, atĩ karũgano gaka gathiĩte atĩrĩrĩ, Juthufu nĩ athire nĩ arotire. Maciarĩtwo nĩ mũthuri ũmwe wĩtagwo Jakubu. Na maciarĩtwo ũrĩa mũkũrũ wĩtagwo Rubeni. Mami wao nĩ Ana. Mami wao nĩ Ana. Arĩa atumia Ana. Wa mbere nĩ wega tondũ wathikĩrĩria, nĩ wega kũgweta Bibilia nĩgetha mataũkage. Mami wao wa mbere etagwo Rea. Wa kerĩ nĩ ũrĩa wacenjanĩirio agetwo Recho. Wa gatatũ agetwo Ziliba, wa kana agetwo Biliha. Maikĩtio nĩ mũthuri ũmwe wĩtagwo Jakubu. Mahikĩirio itũra rĩmwe rĩetagwo kũrĩa kwa Rabani. Ndũĩri tũtũ tũtware twa Rabani. Na airĩtu erĩ nao marĩ aruti a wĩra othe makĩheirwo Jakubu. Rĩu nĩ gwakinyire hĩndĩ mũthuri ũyũ akĩgĩa ciana, ũrĩa mũkũrũ nĩ Rubeni na wa mũico nĩ Benjamini. Nĩ mũranyita rĩu hau ciana iria 12. Na rĩu ciothe rĩ, he kamwana kamwe kanjia kũrota. Na nĩ karota mũthenya ũmwe, tũgũtonya kĩroto-inĩ kĩmwe. Atĩ riũa nĩ rĩanyinamĩrĩire na njata. No, riũa na mweri ona njata ciothe. Riũa na mweri ona njata ciothe. Cikĩmũinamĩrĩra. Na kĩndia kĩmũria atĩrĩrĩ,
aga niye na maitoguo niye deriwa maitoguo mweri na jata siana si anjokuwa kana siana si adogo siyo dani ya kuinamiria ukigiarumena nitodi ya geha kenda na oni todru ni kuagiarumena ali mudenyo mweri idhe ya gituma na Jakubu agituma Juthufu athi akarore aruti ya we kiria siana siao kuria cirari theria kugo magithie magikoro Jakubu re lerio niro Juthufu re Juthufu lerio niro ni aria nyina ri makiwa kamuroti niko gaka no mothe ni togo konana nako niki gathomete we akoro atanyitanire na ya good niki uria kega Juthufu ni endete muno gukoragwo na ithe Juthufu ni endete gukoragwo na ithe muno na Juthufu ni endete ciana cia nyina muno ona utuika ni mari ndugu na Benjamin muno uyu munini na notole wana family ni kwendo manyitanaga na ciana cia Juthufu to no atonya kiuria ni kiku ni kere kiuria kiki thini wa family ni kuri ciana cikoragwo na nyina na cikuri ciana nyitanaga na ithe ni kegu shoke thutha hanini hindi ya itheri itheri asiyerwo ri edetwo ni nyina muno Rebeka hindi ithe wa Juthufu etagwo Jakubu Jakubu hindi ria ciarirwo maciarĩtwo marĩ erĩ na mari nda mari eri ya mahatha Jakubu na Esau Jakubu na Esau na idetago Isaka na Isaka ri niendete muno Esau no na ikenyina ri niendete muno Jakubu no kenda kumenyekana ni mari hindi ria makinyire ithe ni akurari na ni ekwenda kumarathi mari nietire Esau nigetha ethe kanyamo angimwe nigetha murathime twabe tuhe kindu haha Mutika ekurathi magamaithe manyu moko matheri. Mutika ekurathi magahunji anyu moko matheri. Ari na arithe witu moigwa kirikanio gikiuga gukena niguoko kuria kutamburukaga gukarathima tigai guthiaga na nyumba ine ya Ngai moko matheri. Andu aingi muno ni menda kurathimo ni mathia gukurwo no magakorwo moko ine mao matire na kindu. Gutire igoko na ringi kinyanira gutari na sadaka. Nwega muno ati ugathiaga ati wathie nyumba ya Ngai kanona wathi gukienda kuhoero ringi ni ta muhunje nwega ugathiaga witheretie no ugathiaga unyitite igongona ria kuria ngatho good tondu Daudi no waigire tutingiruta igongona ri tegutuika ta ri tegukost goto cost ri tutaruteire thogora igongona ukuigwaruo onawe ukiruta good riu ri haria twathoma ri Juthufu rio ni rio ni aria haria gukinyetie Juthufu rio ni rio ni aria nyina ri makiri makigo ni tukuraga woi Ruben yakimena da muthaitha mutigai gwika uguo Ruben no ria wari muku age makiwasha ni tukumuikirima na ru tondu irima ria uta ukona maire magitigira ninge matikai kumuikia kwe ni mari akirigwo ni ate ginya handu hakinyire Ruben yagiteaniria akiamba kwehera tondu ngiririkana ri hindi ria mathire ri mamuruta kabuti ri magathinje mathinjire makiakania thakame magitwarira ithe wi wira ati ni akwire na riu ha ni horogano ro kwanjiriria hindi ria Juthufu akorirwo athie Misiri ni agereire moritu maingi tutingihota kumataririria thaici no riria agerire mathinaini mau marekwa muthamaki marakwa gavana kwa mutumia uria we amwetaga mara ni athire na ikirio thiini mara ni athire ni agiire na mathina mare prisoni mara ni ucio ni arutwo mara ni muthamaki ni arotire kiroto ni athire ni amutaurira ni anjia kumwambararia riu haha Ngai ni anjia guka muturi uyu gwitwo Juthufu ri Ngai ni oka ni amwambararia aria nyina kwao ni kwahutwo muno Kanani na ha uririkane ti Misiri aria nyina matire Misiri tondu ni hari rugano rwa ciana cia Isiraeli me Misiri na me Kanani na rimwe ni rutoro tukanagia hindi no me Kanani hindi no maraikara kwao Kanani na Kanani ni kwagia ngaragu riu marenda mauke Misiri kuria Juthufu ari metha irio Na kuri hindi Kanani yagia na ngaragu na tuiguaga ni miaka ni yagiire Kanani ni yagiire ngaragu miaka mingi no ngimirora ona hindi iyo ni ta miaka iri irahituka na miaka itano ithutha na riu to ni kwagia ngaragu ri makirwo ni ithe atiriri ithe no e Jakubu akimera atiriri tathiei Misiri tondu ndiraigua ni kuri na irio nyingi muno ri hindi iyo no urehete irio
nore meta iyo ni muru wa nyina niwe munene uratongoria bururi na rikite mwire hete muona nginya itecia tongoria cigikario ni mundu muthingu na mundu mwitigiri ngai na mundu mwihokeki bururi wa ngai ni urugama amen bururi ni urugama na mbere ya akinyete ha gutwika tene riu ni aguthamaka kuria misiri ri niagereire maundu maingi muno na moritu maingi na ni hubonaga mundu hindire agera moritu ini macio ri andu ingi ni makuaga ngoro muno pastor na mundu akare gukinyira ha ni ngatoka tumumiriri Drama can you deny your ragged? Drama can you return your way in your room? One way the veto, remain focused. Roreria, Roreria, you're lacking a kiroto yaku. Judo had no to go my. Hey, dear, are you in a mockery? Mockery come. Liabet. A chimera, in you, may have your air, your In you, Muria. Makiro acha tole tokita goko ni ngaragu atole nayo ururi bitu akimera inywe akimamenya kimera inywe mwimikora mukite goko guthigana makimaka anasi ene si yitira mumenya no mamenya twene wino ni kada ya nenehire uni mundu mutongoria we na weciria ri tani ni tawe ukiuri atiriri wina kampuni yaku kana uthiite gukoro mi ino goko na wigitini ni niwe turakora goko niwe ni wona we drama dramatikia ndiria mokire makimukora niwe wikaraga hali ya Nani kule huwa kinya me kule hako na nidharu tesiko urago na nikiri. Makimenya uyo. Ni una matina story ya tenoa kono ili ule vitu. Nowe ya kema menya. Apile utonya hadwa kigiri ya maitoli. Kinyito ni kie. Ni kule maudu mwagikiru wa neigai. Mwage kuhite kagia ninyo mwagi nire. Amen. Ni kule hadu mwagitoru wa neigai. Mwage kuhite kagia ninyo. Amen. Nota dikiriria. Ame liri ya teriri. Gutika damu hii kina goko. Nika tamenye kano orosho mbraja ya noama. Toto mamu ilie kigo giki. Tushiarito ado ikomiguito. Neri. Omwe wito ena fafa. Benjamin. Benjamin yuri ya muni. Na osiage neyu ikomi. Asio ne ikomi nomo. Na kamwe. Nika akwile. Kaite mwe noma godike. Nowe mwoyo. Na dataka na katakati kanyinyu othe ona mautu ine maria wonde kana kai waku ile umothe dataka da we muwe amen hini wale twali ya Yesu amen no komwe dago kinyahana na ni mwaku ni mworagirwo iroto cheni ni ciaku ile ni mwedirio ni mwathamirio ni mwatha cenjirie kuria mwikaraga reke ngai ya muriuki hini wale twali ya Yesu liria mari haria makero mugoti gogo kwando inyu ikumi mugoti gogo kwando kenda Mudie ginya kuria muthie mugire murwanyina murwanyu ko cio ndiraigwa nigetha ndimwite ucio ri we mwe agicoka agicenjia rwano kimera atiriri acha inywe kenda thie ndigera yumwe ha muke muke rio hindi ria matigirwo haha mbere ithe matiatigwo enda kumaikia thiini thiku ithatu no riria mathire makigira magitengera magiuka no ri umwe moka nake amuona akirira maami nyo ni muru wa maitu nduraga ni juthubu warira nginya akimamumunyothe akimeraga ngai no hindi no araririkana ni araririkana uhoti wa ngai na ngai wa iroto ciake makoiga ni kuri ngai matuini tareke njarie na mwiroreri mwiroreri ndiramaka uria uhana mwathani ambaga nyita haha na wandike Mwathani abaga kudiru na moko maku. Mwathani abagirira ngoro yaku ata na kinya kudiru na ngoro yaku. Nema. Ati turaiga ate. Mwathani ajagirira ngoro. Ngoro. Ata na kinya kudiru na moko maku. Ngai atana kuhebe cio wendaga. Ngai atana gutua milioni ya wewe wendaga. Ngai atana gutua ki wendaga. Aba kuhonia ngoro yaku. Ya juthufu wake aba kuhonia. Nigetha ndikaneke uru. Nigetha ndakanecirie gwika uru. Nigetha ndakanorageria nyina. Nigetha ndakanerihirie. Kimenya goba kuhonia ngoro yake. Ngoro yaku ihana atia muthenya wa umuthi. Ngoro yaku ihana atia mwaini wa umuthi. Ngoro yaku wewe ndaga kugia mbeca nigetha wonie ndurika. Wonie ndwanyu umene maitoguo uthame kwanyu. Wiki ona umonie nawe we mundu. Nari nari the witu. Ngai atana ndiru na moko maku. Ngai atana ndiru na maguru maku agukinya wendaga. Ngai atana kinya na kiroto giaku agutware hau wendaga. Aba kutiru na ngoro yaku. Abai mugie na ngoro njega. Juthubu ririonire akirira akimamumunyaga ni uriekite riu haha ri tugicoka rikirie riake riri
Thank you muno mwirori wa sheshenia mahiga matatu turake na muno tondu ugwo rathie na mbere kwaraniria na ithi kugerera igire igire ithatu ithatu kifugo na ngatho cia mwanya tondu waku kunyitanira na ithi na ni wega muno gutaukirwa ati moritu maria mothe uragerera ona kana maundu maria mothe uragerera magukuhe ngoro yaku ruo ona magugwikira meciria maingi ni wega muno kamenyaga ati ngai akingirira muturireini waku na akienda gukurathima abaga muno makiria kudiru na ngoro yaku na ni wega muno kamigaga itheru na nigetha ngai akonaga ati he kindu kiega thini wa ngoro yaku angihuthira nigetha akurathime na nigetha na utuike kirathimo kuri aria makurigicirie ario na ari anyina aku ndumwe na andu aria angi mungikorwo mwi hakuhi nake twarikiriria itina ria mbere na thini wa itina ria kiri tugukorwo tukiaririria maundu maingi muno megi uhoro wa uria Juthufu na ario anyina matuikire gukorwo ni manyitana na magituika aguteithania undu nginya ario a Juthufu mathambire kuria maikaraga na magituika agukinya kana guikaraga kuria Juthufu muru wa nyina aikaraga na magitikirwo ni Firauni thie na mbere na kunyitanira na ithwe maritwa makwa ni Mary Kimani wa Maina na twi hamwe na pastor kama wa kuma Victorious Lord Seekers Ministry.